kiu giaku giothe wakorwo ni utete mucamo uria waheirwo muthenya wa kiumia kana ugatumumana ukaga kuona utheri na nikio muthenya wa muthe turerwo ngikorwo kiga kimwe giaku nikio gigukuhingica hindi yo turario horo wa maitho na moko nikaba getinie handu ukaga uthamaki wa Ngai na kwa muthenya wa muthe tunyitanĩire thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St John the Evangelist guko nĩ kabuko turiganitie na University wa St Paul koguo aria me guko aingi ao ni athomu wega ni tukumona TV ni makigarika na macoke makorwo magitungata Ngai no ndina mwene guko we mwega ndugiuke tunyite ogeni utwire twiku witagwa atia njitagwo Lawrence Nyaga guku ni St John Evangelist ni twendete ageni na ni twamunyita ogeni andu-ini a parish yothe ya Loreto itongoretio ni father witu Gicuru James muiga mwe mucie muiganire guko gwitu nitukanete muno muthenya wa umuthi ni uko tena inoro tumuonaga TV ni tukamuona tukamuigwa kamembe-ini umuthi twi haha kwa haha thengi muno Ngai wa moyo amurathime ni thengi muno ni twagikorwo tukinyitwo ugeni ni twakorwo tukirwo riu no tukorwo tugitungata Ngai kanitha-ini uyu na hamwe na aria tugukorwo tukinyitanira igongona riri ria mitha ni ati ni turi na andu aria matigitwo ni endwa ao ni turi na andu aria makoretwo marwarite na magakorwo mari na mathina ma mwiri haha na haria na koguo acio othe nio tugukorwo tunyitanire nao muthenya wa umuthi ni kuri na andu aria marabanga harambe itiganite ni undu wa mirimu magakorwo na arwaru ao aria makomete thibitari-ini makaremwo ni kuriha biru ciao ikoya ubanirira na koguo umuthi ni ndiramenya kwina magongona matiganite maya Kristo na andu itura megukorwo magicokaniriria mbeca ni turatega ningi aria monete mitino wiki-ini no mucie wa Bernard Kahwai kuria ni ndeiye ni rakorirwo kihirwo ni mucie wake thibitari na koguo nauma thibitari ndari na giikaro gia guka guikara na koguo ona andu itura riu ni turamenya onao mategete na makaroria maitho mao na iguru kuri Ngai niguo makorwo magitugwo na maundu macio mothe hamwe nacio ni hari aria marwarite aria me mucie na aria koro matangihota guka mitha inyuothe rekei tunyitanire igongona-ini riri ikaru ria mitha na riu tondrona mwarimu Dennis haria reke tuingire imwe kwa imwe igongona-ini ikaru ria mitha
we niwe roro rwakwa rwa ihiga Mwathani Ngai, na niwe kihingo giakwa gia kwigitira nakio, na ni undu wa ritwa riaku undongorie na ungitire, na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru. Wega wa Mwathani witu Yesu Kristo roro rwa Ngai Ithe na ngwatanĩro Muoyo Mutheru irikara na inyuĩ hingo ciothe. Muriega aruna akwa thĩinĩ wa Kristo, muriega rũcinĩ, mũkũraria, nĩ mwarahuka wega. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kuona mwana mũitangi agĩcokerera Ithe. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kuona ciringi ya mũtumia ĩkĩoneka. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ kuona mbũri yake ĩgĩcoka gĩcegũ. Twahĩtia nĩ tũũraga, no Ngai nĩ atũcaragia na agatũmatha na njĩra nene. Tukiurie Ngai maita marĩa tukiurĩte atũiguĩre tha, atũrekere mehia maitũ. Nĩngũmbũrĩra Ngai Ithe kĩhoti othe, tondũ nĩnjĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka o na gũtĩĩra. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Nĩngũthaitha mũkĩnemeria na hingo ciothe, araika na theruothe na inyuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani Ngai witũ. Ngai kĩhoti othe aratũiguĩra tha, atuohere mawĩhia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
thengi mwathani nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mũthaka, mũthenya ũngĩ mwerũ. Thengio nĩ kĩheo gĩa kanitha ũyũ, tuongerere wĩtĩkia, tũrute gũkũhoya. Thengio nĩ bũrũri mũthaka ũtũhete, tũhe mbura, waragania na kĩhoto kĩa mũingĩ. Tũhoere atumia a ndigwa, athuri a ndigwa, ciana cia ngoriai, we nĩwe mũmagitĩri, we nĩwe mũmahũranĩri, matongoragie. Thengio nĩ kĩheo gĩa bamĩrĩ citũ cithereme. Tũhoere arĩa mataraigua wega, mwathani ũmaiguĩre tha, ũmahe ũhoni wa ngoro, wa meciria ona wa mĩĩrĩ. Twaguo nĩ ũndũ wa mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na muoyo mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa ũũgĩ wa Sirach bin Sira. Angĩkorwo nĩ ũkwenda no ũhingie mawatho. Gwĩka ũguo nĩ ũhoro ũrĩa ũkwamba kuma wendi-inĩ waku mwega. Nĩaigĩte mwaki na maĩ mbere yaku. Tambũrũkia njara yaku kũrĩ kĩrĩa ũkwenda. Mũndũ arĩ na ũtũũro na gĩkuũ mbere yake. Kĩrĩa mũndũ ekwenda kũrũga nĩ arĩ heo. Nĩ amu ũũgĩ wa Mwathani nĩ mũnene mũno. Nake nĩ kĩhoti othe na muoni maũndũ mothe. Nĩ aroragia maitho make kũrĩ arĩa mamwĩtigĩrĩte. Nĩ amenyaga ciĩko ciothe cia andũ. Nake ndarĩ atha mũndũ atuĩke nemathi. Gũtirĩ mũndũ ũhetwo rũtha rwa kwĩhia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani.
Thaburi ya gũcokerwo icokia gũkenarĩ nĩ arĩa marũmagia mawatho ma Mwathani. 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 Mawatho ma Mwathani. Gũkenarĩ nĩ arĩa marũmagia mawatho ma Mwathani. Gũkenarĩ nĩ arĩa matũũraga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, nĩo arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Mwathani. Andũ gũkena no arĩa marũmagia mawĩra macio make, o arĩa mamũrongoragia na ngoro yothe mawatho ma Mwathani. Twathire tũiguage mataro maku, tũkĩmamenyagĩrĩre ona kĩo, narĩ korwo mĩthiĩre yakwa ĩkĩrĩ mĩkindĩru, ngakĩrũmagĩrĩra mĩtugo o ĩyo wathanire. Mawatho ma Mwathani. Niĩ ndungata yaku njĩka wega ndũre o muoyo, nĩguo ngĩmenyagĩrĩre ũhoro waku. Humbũria maitho ndĩonere maũndũ ma magegania, ndutĩte kĩrĩra-inĩ gĩaku mawatho ma Mwathani. Mwathani nyonereria njĩra ya mĩtugo ĩrĩa mĩathane nĩwe, na niĩ no nũmĩrĩre nayo o nginya gĩturi. Njĩkĩra mbugwĩro na kĩrĩra gĩaku nĩ ndĩrĩkĩrũmagia, ĩni ndĩkĩmenyagĩrĩre na ngoro yakwa yothe mawatho ma Mwathani. Mawatho ma Mwathani.
Guthoma marua ma muthure Paulo kuri andu a Korintho maria ma mbere. Aruna aitu riria twina andu agimari ni uhoro wa ugitwaragia ende ucio ni ugi utari wa mahinda maya ma nduire na utari wa anene a mahinda maya o aria makirie kurindurwo no ni ugi wa Ngai tuheanaga uhoro waguo uria wa hitho o uria waikarite uhumbikite naguo ni uria Ngai orereire o mbere ya mindi na mindi uri wa gugatuma ithui tugie na riri naguo ugi ucio anene a mahinda maya ma nduire gutire ugi amu mangiamenyete matingiambire mwathani mwene riri muti iguru no riri nita uria handikitwo atiri maundu matari monwo na maitho na matari maiguo na matu ona matari matonya ngoro ya mundu nimo Ngai athondekeire andu aria mamwenda no ithuiri Ngai ni atuguuriirie maundu macio na njira ya muoyo nigukorwo muoyo ni athuthuragia maundu mothe ogwata maundu ma Ngai maria ma thiini matangikinyirika. Icio nicio ciugo cia mwathani. Rwimbo rwa injiri. Urokumio we awa mwathani wa iguru na thi tondu ni ukaguuriria andu aria metuaga ta tukenge hitho cia uthamaki wa iguru. Haleluya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Guthoma injili turandikitwo ni muthure Mathayo. Ni Mathayo 5 muhari wa 17 guthie na mbere. Ni muiguite ni kweranirwo ndukanatharanie no ni ngumwira ati mundu oro wothe ukirora mundu anja na mwiriririe ni arikitie gutharia nake ngoro-ini yake na riri kungituika ati ritho riaku ria urio ni ria gukuhingithia rikure urite ni gukorwo ni kaba kiga kimwe kia mwiri waku kiure gukira mwiri waku wothe wikio Jehanamu. Na kungituika ati guoko gwaku kwa urio ni gwa gukuhingithia gutinie ugute ni gukorwo ni kaba kiga kimwe giaku kiure kwi mwiri waku wothe utwarwo Jehanamu. Ningi ni kwiritwo ati mundu uria ungita mutumia wake na muhe marua ma gutigana nake no ni ngumwira atiri ati mundu uria ungite mutumia wake tiga ni undu wa utharia ne gutuma atuike mutharia na ningi mundu uria ukamuikia hindi yo atetwo ucio nake no atuike ni atharitie. Icio nicio ciugo cia Mwathani.
Mwathani nĩ mwega na hĩndĩ ciothe kũmũgeithia rita rĩngĩ. Mũrĩ andũ ega? Mũĩkũ oigaga ritho nĩ rĩkaga atĩa? Ritho nĩ rĩkaga atĩa? Ritho nĩ rĩmenanagĩrwo. Rĩrĩa mũndũ ehatĩka-inĩ, rĩrĩa mũndũ ena mbu, angĩkwaga ndangĩkena. Na nĩ twĩragwo nĩ Mathayo 25, ndarĩ thibitarĩ ndiakuonire, ndarĩ korokoro ndiakuonire. Koguo ritho nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũrikĩrie ũndũ wĩgiĩ ritho na guoko. Ithomo rĩa mbere rĩa ũgĩ wa Ben Silak araria ũhoro wa njara na noguo guoko, atĩ we niĩ njagũre na guoko gwakwa nĩkĩ ngwenda kuoya? Nĩ ũtũũro wa tene na tene muoyo kana nĩ gĩkuũ? Nĩ maĩ kana nĩ mwaki? Guoko gwaku nĩguo gũgũcagũra kĩrĩa ũkwenda. Wacagũra muoyo nĩ kuuga atĩ nĩ ũrĩa thikagĩra watho wa Ngai. Nĩguo ithomo ritũ rĩa mbere rĩratwĩra o guoko kũu. Na kũrĩ andũ metĩkanĩtie mũno na kũrorwo moko, atĩ kũrĩ andũ mangĩthiĩ makũrore moko ũguo makwĩre we gaku nĩ gatoga, we nĩ ũgũtonga. Kũrĩ andũ metĩkanĩtie na indo icio ciĩtagwo horoscope. Moko nĩmo nĩ tukaga maita maingĩ mũno, ngoiga mũndũ ahoyagĩre moko make matuĩke ma kũrathima, matuĩke ma kũhonokia, matuĩke ma gũcokanĩrĩria, matuĩke ma gũtigagia kĩndũ. Nĩ moko marĩa tugaga tũtigakorwo twĩna moko mena mahoro, gũtirĩ kĩndũ mangĩhonokia ona kĩ. Ĩndĩ Ngai arathimage wĩra wa moko maitũ. Moko maitũ. Tũke ũndũ wĩgiĩ ritho kana maitho, na Injili ĩratũgwetera ritho rĩa ũmotho. Ritho. Gũtirĩ kĩndũ tũkomunicataga nakĩo ta maitho. Mũndũ ũkwendete akũrora ũguo nĩ ũkũmenya mũndũ ũcio nĩ akwendete. Mũndũ ũgũthũire na maitho tu nĩ ũkũmenya mũndũ ũcio ndakwendete. Ona twĩragwo ndũngĩhota kũhenania na maitho ũrorete mũndũ direct, tondũ maitho nĩ makomunicataga mũno. Ona andũ arĩa mendanĩte mũno twĩragwo mangĩrora na ũguo kĩũma kĩao nĩ kĩhanaga ta kĩradilate, ta kĩraneneha hanini, tondũ nĩ mara-communicate na maitho. Maitho makomunicataga na njĩra nene mũno. Andũ arĩa makoragwo mena guilt and shame magĩkwarĩria matingĩhota gũkũrora direct, eyeball to eyeball, tondũ mena thoni maitho. Na tukirigithania na ithomo rĩrĩa tũrathomete rĩa Sunday rĩgiĩ ũtheri, ndũngĩkĩona kĩndũ definitely hatarĩ na ũtheri. Na ithuĩ tũtingĩona maũndũ wega tũtarĩ na ũndũ ũcio wa gũcagũra maũndũ marĩa mega. Maitho ma maitũ rĩ, rekei tuonage maũndũ marĩa mega. Ona ũtũũro wĩna goro rĩ, kwĩna maũndũ mega. Nĩ ũrahihia, ndũrĩ njera, ndũrĩ mocarĩ, ndũrĩ thibitarĩ. Reke maitho maitũ monage maũndũ marĩa mega, tondũ no ũcagũre kuonagwo maũndũ marĩa moru. Ona andũ twacemania nao rĩ, onaga mawega ma mũndũ ũcio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mawega make onao. Ũkonaga wega wa andũ arĩa angĩ. Na angĩkorwo ndũcemanĩtie na mũndũ mwega, tuĩka we mũndũ mwega. If you are not met a good person, be one. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mawega make. Wacagũra kuonaga maũndũ marĩa moru, nĩ kuga ndũrona ũngai thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ona ndũrona Ngai thĩinĩ wa mawega marĩa atwĩkĩire, ndũramona ona hanini. Acio nĩ tugaga monaga itingie, monaga gũtigara, monaga wagi. Aca, ũtũũro nĩ mwega. Ũtũũro nĩ mwega. Ona gũthiĩte ũrĩa gũthiĩte, ũtũũro nĩ mwega. Wĩhoke Ngai o ũrĩa ũmwe.
Thaburi 16 muhari wa 4 utwiraga atia aria mehokete Ngai ingi matindaga mari na ihoru, matindaga na kieha. Acio nĩ arĩa matonaga maũndũ marĩa mega, monago maũndũ marĩa moru. Cagũra na ritho rĩu rĩaku rĩa ũrĩo kuonaga maũndũ marĩa mega, maũndũ marĩa mega. Na mũndũ gwĩtwo Simeon thĩinĩ wa Injili ya Luka, nĩ Luka wa mbere we muhari wa 28. Simeon rĩrĩa anyitire Kristo aigire atia, maitho makwa nĩ mona ũhonokio wa Ngai, maitho makwa nĩ mona ũhonokio wa Ngai. Mona Mesaya, mona Mesaya. Koguo nĩ wega tũkonaga ũngai ũrĩa andũ-inĩ arĩa angĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũngai thĩinĩ wake. Tũcoke hanini ũndũ wĩgiĩ moko. Mũndũ gwĩtwo Mutha rĩrĩa oyaga moko rĩ makahota, anoga moko rĩ makanjia kũhotwo, nginya akanyitagĩrĩrwo moko. Niĩ na niĩ ngamuũria tuoe moko maitũ na igũrũ tũhere bũrũri ũyũ witũ, tũhere bũrũri ũyũ witũ, nĩguo arĩa maratũtongoria maitho mao mahingũke, mone gũthĩnĩka, kũnyarirĩka, ũkingiaru, wagi ũrĩa ũrĩ na andũ aingĩ, ũrĩa ũrĩ na andũ aingĩ. Rĩmwe maitho maitũ nĩ maregaga kuona ũrĩa maũndũ marĩ, kũringana na harĩa mũndũ arĩ, ũkarega kuona maũndũ ma andũ ũgĩciria andũ othe ũrĩa ũratũra nĩguo maratũra. Aca, kĩo tũrahoya Ngai mahingũre maitho mao, mone na njĩra ĩrĩa njega, mone na njĩra ĩrĩa njega. Tũkĩũria Ngai na wega wake oro rĩngĩ arathime moko maitũ, marathime na njĩra nene mũno, nĩguo tũhote kũmatha, tũhote gũcaria, tũhote ona gũthũkũma. Lord, bless the work of our hands. Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time.
rekei tucokerie Ngai ngatho ni gukorwo ni atuhete moko ma maitu Mwathani marathime tuhe kiara kiria twahanda gaciara maciaro maingi 60 90 100 rathima moko ma maitu matuke ma kurathimaga no ti gukomba andu aria angi. Mwathani utuigue. Nituhoe ni undu wa kanitha. Kristo mwega, Kristo wa Ngai, nitwarugama kigongona-ini giaku githeru rucini rwega tukigucokeria ngatho. Mwathani mwega ni undu wa kiheo kia witikia. Nitwagucokeria ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo ithe witu mwega. Turugamite Ngai ithe witu mbere ya kigongona giaku ni undu ni githeru ithe witu wa matu-ini, na niwe watutigiire kanitha. Ngai ithe witu wa matu-ini ugitwira ugwaka kanitha waku iguru ria ihiga ritakenyenyeka. Muthamaki mwega, nitwahoya ni undu wa aria othe mahunjagia kiugo giaku Mwathani, kwambiriria Pope nginya mwarimu wa kirira Mwathani. Tukahoera Kristo othe ithe witu wa matu-ini ni gwetha mature na witikio ucio, na wacoka Mwathani ugakora twihariirie. Mwathani nitwaguthaitha utuigue. Tuhoe ni tondu wa bururi nigetha Ngai akorwo na ithuĩ. Ngai mwega na mutugi nitwagucokeria ngatho rucini rwega nituragutia ithe witu na makĩria ithuĩ akĩngona gutuhe bururi mwega. Muthamaki mwega Ngai, bururi Jehova Ngai wina thayu waku. Muthamaki mwega Ngai, ithe witu akĩngona nitwarehe thirikari ino nene. Muthamaki mwega Jehova Ngai, ino tongoretio ni Hezireti Samuel Ruto. Muthamaki mwega Jehova, urotuka kumurathima. Muthamaki mwega Baba na munyinyi wake ithe witu. Ni thengio Baba ni tondu wa thirikari cia matura. Muthamaki mwega Jehova Ngai, ithe tutugagio ni magavana. Muthamaki mwega Jehova Ngai, Ngai ithe witu nitwigwita Jehova utuike mutongoria wao. Muthamaki mwega Jehova, ona ithe witu tikigaruri bunge Muthamaki ya Senate Jehova Ngai na bunge. Muthamaki mwega Jehova, kimarathimo ni mekega. Muthamaki mwega Ngai, ni thengio Jehova ni tondu aria matwatha matura-ini. Muthamaki mwega Jehova Ngai, masifu maitu Jehova na nini. Muthamaki mwega Baba Jehova Ngai, ririkana ona athuri aria metagwo nyumba kuu. Muthamaki mwega Baba, tugakumeka wega Ngai, ithe witu twakihotongorio ni ithe witu na twahoya ni Yesu Kristo. Tutacokia ngatho Mwathani, twahoya Mwathani tuigue. Kristo wa Ngai, o ringi nituoka mbere yaku Ngai witu tugigucokeria ngatho ni kiheo kia family Mwathani. Nitwagucokeria ngatho ni undu wa athuri, atumia ona ciana Ngai witu. Turo marathimite Ngai na makirio tuhe thayu thiini wa micii, ni tondu micii yagia na thayu Ngai nitugiaga na kanitha mwega ona tukagia na bururi mwega Ngai witu. Twaririkana micii ya mithemba yothe Mwathani, ona tukiririkanaga families iria cikaraga in the streets Ngai witu, maririkane no maheage mwihoko Ngai witu. Twaririkana Ngai witu athuri othe Mwathani, atumia ona ciana Ngai, na makiria twahoya wiguithanio thiini wa families citu Ngai, tukirora kigerekanio kiega kia mucii wa Maria, Yesu na Yosef. Ngai witu turathimire micii na makiria utuhe thayu. Twahoya uguo tukiugaga Mwathani utuigue. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nituoka mbere yaku rucini rwa umuthi twigutia na tugikwambararia. Mwathani, ngihoya ni undu wa mathina maria turi namo thiini wa muturire uyu, ni ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, aria arwaru urokimahonia, aria mena ruo uromaninira, aria ohe urokimohora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, aria ngoro cinamite Jehova uragisia rahura Jehova na gikeno. Ni turahoya Ngai ithe witu ona turugamirie ikuo ciothe Mwathani iria citoimanite na kurwe Jehova, ona mitino yothe ya barabara. Ngai ithe witu tuhonokie no turugamirie. Ngai ithe witu gike uguo Baba o ndu-ini wa tha na kwenda gwaku. Ni twaguthaitha Ngai ithe witu ugituhingirie macio ni undu wa mioyo ino itu. Mwathani, ni twaguthaitha utuigue. Mwathani, ni twaguthaitha utuigue. Ni ndakugeithia Maria, Mwathani ari nawe, wewe murathime kureka othe
na Yesu mucere wa ndaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũhoere ithuĩ rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ. Macio matũha twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ. Thank you.
reke tucokere Ngai ngatho ni haha tukinyitie twire Ngai witu ni wega tucokere Ngai ngatho ni kiho gia aciari aitu mokagira tene makehata makeima makirutaniria Mwathani thigino ndikoragire thi tucokere Ngai ngatho ni ciana iria tuhete Ngai maikurukirie muo mutheru matuike ciana njugi amanyite guoko amatwara kuria kuri nyeki nduru amageragirie njira ciake kiamukire kavego kanini twagutegaga karitari ukarathime gatuike mugate kine gatuike kimuti kinene amukira ona gatawa kanini gakuimbia twagutegera ukarathime gatuike mugate kinene. Lord, bless the work of our hands in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. hoyani andu aitu igwengona riakwa na rianyu riamukirwo ni Ngai kihoti othe. We Mwathani nitukuhoya niguo itega riri ritu ritutherie na ritutue andu eru na riturehere kiheo kia mindi na mindi ithue aria tuhingagia wendi waku. Uguo twahoya ni undu wa Kristo Mwathani witu. Mwathani aroikara na hainywe na mindi ithue aria tuhingagia wendi waku. Uguo twahoya ni undu wa Kristo Mwathani witu. Mwathani aroikara na hainywe ambatia ni ngoro cianyu nitucokie ngatho kuri Mwathani Ngai witu. Titheru ni wega na ni kihoto na undu magituthegia uhonokia tukugathage hingo ciothe na kundu guothe we Ithe mutheru
ngakio ti thina wa mindi ni undu wa Kristo mwathani witu uria na maundu ma kugegerithia ma magongona na itandiro na irukiro riake ni atukurirwo kombini wa wehia na gikuo na agitwita ukumio-ini wa gutuika kirindi kiamure aruti akarua igongona kirindi githeru na kioe na wakonagirira uhoti waku kundu guothe we Ngai uria waturutire nduma-ini ugitutwara utheri-ini waku wa kugegania na kwa gutemwe na araika anene ekikariri amwe ucio ikenero tukune rwimbo rwa ukumio waku tutegutigithiria tukiugaga Tindero uri mutheru we mwathani na kiro kiombe ni gukumagia na kihoto tondu thiini wa mwathani witu Yesu Kristo na inya na utegi wa muo mutheru ni uturagia na ukagirira ciothe na ndutiga gwita kirindi kikomane hari we gukuma irathiro nginya ithuiro ritwa riaku ritegagirwo igongona itheru koguo tuguthaitha mwathani winyihia niguo matega matwa kureherio magirithie witikire kumagethera njira muo mutheru rwa ucio niguo matuike ni undu witu mwiri na thakame ya mwathani witu Yesu Kristo uria utwathite turutage magongona maya amwe mwene utuku uria kunyanagirwo no ire mugate aigucokeria ngatho agikugosha akiwenyuranga akiunengera miriri yake akiuga oyani na muri inywe othe amwe ni mwiri wakwa uria ukaheanwo ni undu wanyu oguo marikia kuria ni oire gikombe na acokia ngatho agikugosha agikinengera miriri yake akiuga oyani na mumenywe inywe othe wiki gikombe gia thakame yakwa
ya kĩrĩkanĩro na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ ĩrĩa gaitũrĩ rwanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ arĩa mawĩhia ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Reke hitwanĩrĩre hitho ya wĩtĩkia witũ. Koguo tukiririkana itadio na ihonokera mwana rocio waku o ndume na iriuka na ria bata kuga ni ikenero o tugetegera gucoka gwake ringi o tugicokagia ngatho ni tugutegera igongona riri muoyo na ritheru rwari tuguthaitha itega riria kanitha yaku na wakugona igongona ni wetikire kwakagwo na rio itikira ithuĩ tukuhurio nĩ thakame ya mwana waku tuihurwo nĩ muo mutheru tukorwo tũrĩ mwĩrĩ ũmwe na ngoro ĩmwe thĩinĩ wa Kristo. We mwene aratutua itega rĩagĩrĩru harĩ we hĩndĩ ciothe nĩguo tũhote kũnyitagia hamwe na amũre yaku Bena Maria mũkeni na thingi na mũciari wa Ngai ningĩ nake nĩ arekioku na ũragĩa kumie Mutheru Joseph na atheru othe twĩhokete ũthainĩra wa kũrĩ we hingo ciothe nĩguo na ndĩwaiguithani tũgũthaitha Mwathani riumithie thayũ na ũhonokia kũndũ guothe gwa thĩ ĩtĩkĩra kũmĩa kanitha yaku ng'endi thĩ thĩinĩ wa wĩtĩkia na rwendano oro hamwe na baba mũtheru witũ Leo the 14th mũthikabu witũ Archbishop Philip Anyolo mũteithĩrĩria wake Bishop Kamau na thikabu othe na abatĩrĩ a thĩ yothe na kĩrĩndĩ kĩrĩa watũmire gĩtuĩke gĩaku thikĩrĩria na thamaha ma mũciĩ ũyũ waku ũrĩa wendire wĩikare harĩ cokanĩrie harĩ we ciana kũrĩ nyagarũkĩte weithe mũkirĩrĩria na mũiguitha tukĩhoera bamĩrĩ ĩno matigitwo nĩ andũ ao ririkana ndungata ciaku David Kahũra Jenny Njeri na Lucy Njambi arĩa wetire harĩ we mathame thĩ ĩno ĩtĩkĩra atĩ o ta ũrĩa maikara ikwĩre mwana waku oro ũguo magerekanio na iriuka rĩake rĩrĩa kariũkia kuo akĩmũcokeria mwĩrĩ kuma tĩri-inĩ na akane mwĩrĩ wa ũnyinyi witũ na mwĩrĩ wa ũkengu wake amũkĩra we mwene tha ariũ na arĩa ithe witũ arĩa makuĩte na arĩa othe mathamĩte thĩ ĩno magũkenetie ũnene waku kũrĩa tũtakĩna thĩ kũhirwo nĩ ũkumio waku tũrĩ hamwe nao mĩndĩ na mĩndĩ rĩrĩa ũgatũgiria maithori mothe tondũ tũgĩkuona we Ngai rĩu hiana nĩ tũkahana magana-inĩ ma mĩaka na nĩ tũgũkũmũgia mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ ũrĩa ũheaga thĩ mawega mothe nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake we Ngai thĩ kĩhoti yothe nĩ ũkũmũgia mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka Kristo nĩ atũrutire gwĩta Ngai witũ Aba ta ũrĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ Mwathani nĩ tũkũmĩa kuga Baba witũ ũrĩ igũrũ mũnene waku ũke ũrĩa ũkwenda gwĩka ũndũ ta kũrĩ igũrũ tũhe mũthĩrĩ citũ cia gũtũigana na ũtuohere mawĩhia maitũ ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie tũtikahũtwo taarĩ-inĩ mũũru na ũtũhonokie ũru-inĩ tũhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maru-inĩ mothe wĩtĩkĩre tondũ gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku twĩkĩre tarĩ na wĩhia na ũtegwĩtigĩra kĩĩ kana kĩĩ twĩhokete na gĩkeno gũcoka mũnokia witũ Yesu Kristo na hinya ona ũkumio Mwathani Yesu Kristo werire arĩaki waku nĩ ngũmũtigĩra thayũ nĩ ngũmũhe thayũ wakwa ndũkarore mawĩhia maitũ no ũrĩa wĩtĩkia wa kanitha yaku na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩgitha na kũmĩcokanĩrĩria we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hingo ciothe tũgeithanie ngendi cia thayũ
Kristo tugwetikira mukiro wa mwiri waku na thakame yaku twike turana rero ritu no ni ndwega waku twike gitiri na kihonia kia mioyo na meritu une ni gaturumika Ngai unothikagia mehia mathi gukena nitutire indo cia Mwathani mwiri na thakame cio tuikarie igatukinya turo-ini wa mindi na mindi. Nitwete toke rugoni kia Mwathani
Usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nitukuze milele na milele. Amina. Asante Yesu kwa kutushibisha na mwili wako. Asante, asante, asante. Asante Yesu, wewe umetunywesha na damu yako. Asante, asante, asante. Asante Yesu, asante. Asante. Tumepokea mwili wako Kristo, watupa nguvu. Asante, asante, asante. Umetunywesha damu yako Kristo, twaburudika. Asante, asante, asante. Asante Yesu, asante. Asante, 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 asante. Magikiria nao makihuna muno, nakio gitumi ni tondu Ngai ni amaheire kiria macumukagira na matigana gutiga gucumika kwao. Mwathani, ithui ni twahonio irio cia ikenero, na ni tugukuhoya utuhotithie hindi ciothe kuriragiria irio ici iria ituheaga ugima uria wa ma. Uguo twahoya ni undu wa Kristo Mwathani witu.
gorweno taigo gona iberu ano wenye jetereire gaturo mekagai dire dona odigete kano gyonenye oje kago maudo mega todone unyedete igekwe yo kajohera na ukariganerwa nerireria gogotokia ananena wegai maina mode no one joe weidowa kwa moromu no enye jodereirie dakonengera gorweno taigo gona iberu nano enye jetereire aturume kagai dutaraga meya mode maria de jetene boyaga ujohere namavyo kajohera ugadabia niegadera getekere kanewe nerireria gogotokia hana wegai mahinda moden wone joe weigowa kwa moromu no enye jodereirie dakone lagorweno taigo gona iberu nongemenie jetereire gaturo hidosode hidoreirie negwa gomenye wega ukagitera madena na yukokanyo siode Urito na menyamaro siode okaninora derireria gogotokia hananena wegai mahinda moden wonye joe weigowa kwa moromu no enye jobereirie yakonenge ragorweno taigo kona iberu nanonwenye tetereire gatorome kagai. Thank you muno siko gakere kuma kuria gatundu aranjuria ni nyuya njitagwo Anu Wanjiku wa Kahura na ithui twita ciana cia aciari ucio marikitie gututiga ni ithui turi haha mbere yanyu mbere ya Ngai na mbere ya kigongona giki tukite kumucokeria ngatho tunyitanire na aya twendanite nao amwe ao ni George Mwangi Patrick Githire Elijah Waweru Rea Nyambura Margaret Wanjiru John Mureithi na Robert Mwaniki tugiuka gucokia ngatho ni tondu wa unyitiriri wanyu ure mwatunyitiriire hindi aciari acio matuhereire na makiria tugakena ni tondu aciari acio itu maturereire kigongona-ini giki gia Catholic guku ni kuo miri itu iri tukarungwo turi anini tugakura tukaneneha tugatuika andu agima na tugatuika akwi yethera miturire itu
na nikio nitwera Ngai ni wega. Tareke tuigue muciari we haha ni atongiririkana muciari waku agwikire kiu giatuma uke gucokia ngatho witagote. Nditagwo Gladys Gathoni Wagire aciari acio thaini na no njuge marakoragwo marĩ aciari ega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na nĩ maratuonetie njĩra ya Ngai. Reke tuigue mundu hoire seneti ahoera bunge ahoera mũtongoria wa bũrũri witagwo na niki kimuta family gitumite mucirie gucokia ngatho. Kindu kia mbere njitagwo Rijo Waweru akahura mũibaũ nĩ gucokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa aciari acio matũrorete David Kahura Lucy Njambi na Jeni Njeri nĩ aciari akwa na nĩ matuonetie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kanitha nĩ tondũ kanitha ũyũ nĩguo mĩri itũ ĩrĩ nĩ tondũ kuma rĩrĩa kanitha wanjĩrĩirie mathomagĩra harĩa kwa maĩ harĩa ha Karimi nĩ twathiaga tene mũno aciari aitũ magatũkĩria tugoka nyũmba-inĩ ya Ngai ona magĩthaa magĩũka gũkũ tũkoretwo nao na ndĩracokeria Ngai ngatho na makĩria ngamũcokeria ngatho itũra kambuni ĩno ya Inoro nĩ tondũ wa gũka gũcikĩra ithuĩ tondũ ĩno nĩ privilege nĩ kĩama kĩa Ngai nĩ tondũ hau kabere mĩaka ĩthirĩte no mũgũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte no nĩtwacokia Ngai ngatho nĩ tondũ mũthĩ nĩ gũcokia Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make. Nĩ thengio mũno. Emily Karuga egũkoretwo njĩra atĩ tũririkane ciana ciothe cia ndigwa arĩa matigĩtwo nĩ aciari ao na arĩa makoretwo o wenyewe makĩgiginyania na mũtũrĩre wa gũkũ thĩ. Nake ithenya-inĩ rĩu rĩa gũcokia ngatho mũtumia wĩtagwo Teresia Njeri wa Mũcangi harĩa Gatimu nake akauga acokerie arĩa othe maranyitanĩire nake kũhurũkia mũthuri wake Joshua Mũcangi ngatho mathiko marĩ ma last week Tuesday atĩ Ngai amũrathime na amuongerere nĩ ũndũ wa kũgirania maithori na gũikarania nao. Nake mũndũ ũgwĩtwo haha aretwo rĩrĩ aretwo Kagenyi wa Mari arorie ũregete gũikara kwaya-inĩ nĩ kĩna nĩguo wainithia wega. Rĩtwa nĩ Virginia Wanjiru wa Kamau ngakenera Mwathani nĩ ũndũ wa kũhe mũgambo mwega ũngĩhota kũmũtungatĩra na ndĩ kwaya-inĩ nĩ ndungataga na kanitha ũrĩa Mwathani ahete wa Presbyterian nĩ ndĩ wa kwaya na nĩ ndongoragia praise and worship. Koguo wĩ wa kwaya yaku kũngĩ ũtungataga nĩ thengio mũno mũgũrũri ũcio nĩ waiguĩka nĩ Kimu wa ndawa kũrĩa Marigiti nake akauga ageithĩrio customer ake othe Kimu ĩka PR tu akauga ageithĩrio customer ake othe matongoretio nĩ nyina wa Mũiga na Werũ me kũrĩa Mũndoro acio nĩ arĩa mathiĩ na mbere magĩtũthikagĩrĩria igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mitha. Ciko akoragwo animator wa PMC kũrĩa Kairi anjĩra ngeithie na tuothe tũirĩtu tuothe twa PMC atĩ nĩ mũina wega mũno na Ngai amũrathime. Karanja wa Mĩgaa nake nĩ matarainie na MCA wa gũkũ aranjũria tondũ ndarona MCA ngarũ ya kanitha ĩno. Mũroro wa Njambi nake akanjĩra ndĩmũgeithie inyuothe muma smart na atĩ kanitha yanyu nĩ thaka mũno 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 makĩria. Ndĩramenya aingĩ nĩ arĩa manjĩrĩte tũkorwo tũkĩgeithia mũhũri wa Kayamba hana nĩ ndĩramwĩra oke haha nĩ gũthomera kana nĩguo hũraga hĩndĩ ciothe kana ũkũhũraga tondũ nĩ ũroneka TV-inĩ. Si kwamba ni kusomea, hiyo ni talanta na ninashiriki St. Francis of Assisi Rimuru. Mimi ni animator lakini leo nikasema nishiriki na Wakristo wa hapa, maanake mimi ni mwalimu St. Paul's Primary, kwa hivyo ninashiriki na watoto wangu. Siko wa mugwajira ngogeithie ni akomenya nimesalimika na pia ningetaka kusalimia mamangu akiwa Nyahururu Diocese na ndugu zangu wakiwa parokia tofauti Nyeri Diocese na pia walimu wa St. Paul's Primary na Fraternity. Ni thank you muno. Hena mutumia mũrwaru wetagwo nyina wa Mũtonge kũrĩa Makutano aranjĩra akoretwo mũrwaru kwa ihinda na akoretwo gĩtwarana na mitha ĩno o mũthenya wa Kiumia. Nyina wa Mũtonga nĩ ũkũhona na Ngai nĩ egũkũhe hinya na ũhoti wa gũkorwo gĩcokwo nĩ thayũ wa mwĩrĩ. Nake Charles Kang'ari akanjĩra nyendekithĩrie mamawe etagwo Bernard Kahũa-inĩ ũrĩa tũkĩambĩrĩria mitha tũkugĩte arahĩrĩirwo nĩ nyũmba no thibitarĩ na coincidentally me thibitarĩ mena sister yake wĩtagwo Philomena Muthoni nĩ tata na mama nĩ sister na brother me thibitarĩ kũrĩa Kiambu. Mama na tata nĩ mũkũhona. Charles Kang'ari na ciana cianyu ciothe iranjĩra ndĩmwendekithĩrie kũhona kwa naihenya. Ngai nĩ amwendete hĩndĩ ciothe.
tu kangä nako handona gakiruta wira mwega witagwo atia wira uyu ni kwirutira kana kanitha ni kuonaga thutha wa mitha Kama rĩtwa rĩtagwo Catherine wa Njuguna wĩra ũyũ nĩ kwĩrutĩra ndionaga kanitha thutha-inĩ wa mitha ukoretwo ukika sign language ihinda rĩigana atia na hihi wĩra ũyũ nĩ ũkũrĩhĩte kana werutĩra kanitha-inĩ harĩ handũ hangĩ ũkoretwo hihi ũgĩthũkũma ndutĩte wĩra ũyũ wa sign language no it's a near na he andũ kũndũ kũngĩ thia kũ-interpret ta kũrĩa Rũirũ ngateithia andũ mena thĩna wa wathe koguo ikundi cia andũ arĩa mena wathe nĩ ũrĩ kĩheo kĩu no wende onawe gũgĩthũkũma ndĩna kĩheo kĩu kĩa gũteithia andũ mena wathe geithia arĩa ũtungatagĩra maigana ona angĩkorwo nĩ marakũigua na angĩkorwo nĩ marakuona wa mbere ngũgeithia mamu witũ na baba witũ me kanitha ũyũ na ngũgeithia hello thank you nĩ thengio mũno ageithia arĩa aratungatagira o mũthenya wa kiumia gũkũ na koguo niĩ ndirĩ na maũndũ mangĩ ngũika no kuga atĩ nĩ thengio mũno arĩa makorwo makĩnyitanĩra na ithuĩ mũtandao-inĩ wa YouTube nĩ ndĩramenya kwĩna aingĩ mũno makorwo makĩaria na makiuga igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa maratũtwarithia na mbere nĩ ndĩrona Timothy Kamau haha arauga hera pole athuri othe a CMA Ngenya Parish nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wao nĩ Dinos Kamau ahoro hamwe na family yake na makĩria St Patrick's Catholic Nyandũma Timo na Wara kuma Nyandũma acio nĩ arĩa othe makoretwo magĩtũtwarana na ithuĩ na arĩa makorwo makĩmenya namba ya kĩndũ gĩtagwo pay bill nĩ yahĩtio na negena mũno no nĩ yarũngwo nĩ ndĩramenya nĩ yandĩkwo hau TV-inĩ na nake Idimirio wa Kĩng'ori nĩ ndĩrona arĩ haha Kimani wa Njoki Betty Grace Moshiri Samuel acio nĩ arĩa makĩria ma 2,000 na namba igũrũ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩtwarana na ithuĩ igongona-inĩ rĩa mitha na koguo hamwe na arĩa othe matwarana na ithuĩ nĩ kũrĩ na athuri tũratindĩte na athuri a kĩama kũrĩa Kagoyo maranjĩrĩte ndĩmageithie igongona-inĩ rĩa mitha tondũ amwe ndirĩ na ũira kana nĩ mahotire gũthiĩ igongona-inĩ rĩa mitha no mũkĩgeithĩke athuri othe ndĩmwĩre athuri thai nĩ harĩ show nĩ harĩ wa George nĩ harĩ wa Mĩrĩ kũrĩa Royo nake aranjĩrwo nake mũtumia wake na family ndĩmageithie acio othe geithĩkai na tũthiĩ na mbere gũtungata Ngai tũrĩ a Kristiano makorwo marĩ a Kristiano athuri na koguo no maratungata Ngai na no marakĩrũgamĩrĩra rũrĩrĩ harĩa hothe mangĩkĩhota makĩria ma mau tũcokie ngatho kũrĩ arĩa othe magomithania igongona rĩrĩ gũtigĩrĩra nĩ rĩakinyanĩra hau na itarĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga njokerie mathenge na kabirũ thengio nĩ ũndũ wa gũtabarĩra wega Shelmith na Mũmbi thengio mũno na rĩu kuma haha tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Gathiga nĩ motũhe mudi ya Gathiga atĩ tũrauma haha tũthiĩ kĩgongona-inĩ gĩa Gathiga ACK nĩguo tũkorwo tũkĩigua kĩgongona kĩa ũrĩa gĩgũkorwo gĩkiuga na nginyagia mũthenya wa kiumia hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo igongona-inĩ rĩa mitha kũrĩa Mĩtahatũ Gĩthũngũri Ngai amũigie amũrathime amũhe riri na amũhe hinya wa tene na tene mũtigakue ngoro na mũtigatinie ciĩga nĩ ũndũ wa kũmũhĩtithia moko manyite na manyitĩrĩrie wega maitho mone kĩndũ kĩega gĩtekwĩrirĩria nĩguo mũthenya wa kiumia tũkĩanjĩrĩria kiumia kĩa mbere kĩa wĩnyerekia tũtwarithanie na inyuĩ thikũ icio 40 cia wĩnyerekia tũgĩthiaga na mbere kũmũrehera igongona rĩa mitha o kiumia na maũndũ mau mothe magacĩrĩke nĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kuga nginyagia mũthenya wa kiumia njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki njokie mwaro kũrĩ batha nĩguo tũrathime tũrĩkie igongona rĩa mitha tũkorwo tũkĩinũka thengio mũno until next Sunday God bless you haya tũrũgame na igũrũ tafadhali Mwathani aroikara na inyuĩ kĩrathimo kĩa Ngai tũkĩmũikũrũkĩre Ngai Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru tũikanda wa Kristo igongona ritũ rĩa mitha nĩ rĩathira. Have a blessed Sunday.